Ene marori marĩa makuaga macani gũtwara gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa na gũcoka makuĩte bataraitha ĩrĩa yumaga meri-inĩ kũrehe kũrĩ ithĩi cia macani cia gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ makaĩte nĩ ũndũ wa gũtunyũkithio wĩra ũyũ na ũkanengerwo rũhonge rwa ũkui wa mũgithi wa SGR. Mareganĩte na itua rĩrĩ makiuga nĩ rĩgũthararia mawĩra ma andũ aingĩ, makiuga mahetwo wĩra wa gũkua mĩrigo ĩyo kĩwatho na atĩ matioririo mawoni mao itua rĩrĩ rĩkĩhĩtũkio. Gũtirĩ communication official twaheirwo, koguo ũrĩa tũngĩenda kũria, wa mbere nũ wa woigire tũtigakue, na nĩ twekĩte tendering na tũka sign contract. Tukona rĩu gũtunya ithuĩ tũtunyĩtwo wĩra ũcio ũtwarwo mwena ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega na tũti consultetwo tondũ nĩ twagire twarĩrio tondũ nĩ ithuĩ tũtũrĩte tũrutĩte wĩra ũcio. Rĩu marenda minista wa ũrĩmi kũmathikĩrĩria na kũgarũra itua rĩrĩ kana moe ikinya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũrũgamia ũkui wa mĩrigo ĩyo na mũgithi wa reri ya SGR. Angĩkorwo ũrĩa tũreciria nĩ minister wa agriculture, tũrenda acoke kũrĩa arĩa makuaga mĩrigo atwĩre kĩrĩa kĩngĩgiria tũkue, tondũ tendering nĩ twekĩte na nĩ twetĩkĩrĩtio tũkue fertilizer. Kĩrĩa mũbiacara aronaga thĩinĩ wa kũhũra biacara ĩyo, tondũ macani make na no ũratransportaga na agatigia kĩndũ kĩnini, nĩ ekũhinyĩrĩrĩka. Andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu tũtiũĩ megwĩka atĩa kana mekwanjĩrĩria kũhũra andũ arĩa angĩ ngeta, tondũ ngari icio ciothe cianinwo rĩ, megwĩka atĩa? Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa onjoria a gĩcigo gĩa gatagatĩ mbunge-inĩ na no mũmemba wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya bũrũri Jude Njomo akiuga itua rĩrĩ rĩgũtũma arĩmi kũrĩha mbeca nyingĩ gũkuĩrwo macani na bataraitha. Na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka no mũhaka twambe twarĩrie na wahusika othe. KTDA mareciririe ũguo nĩkĩ? Nĩ njĩra ĩngĩ maragire? Koguo nĩ karũgendo twambĩrĩria ga gwetha solution ya wĩra ũyũ, na wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ nĩ tũkũhota kuona solution ĩyo. Nĩ tũkwaria na minister, nĩ tũkwaria na andũ a KTDA, nĩ tũkwaria with all stakeholders nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ tuona solution ya wĩra ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.